ndakugeithia murata na muthikiriria wa rwiga rwa mana mwathani agocwo umuthe mugambo wakwa ti mwega uguo no ni ndetikia no tukwaraniria nitugwikirana hinya na tumiririe kuhitukira kiugo kia Ngai uguo no nyende gukuria ni kuria ndiramainaga makaiga ndugathikiririe mugambo na uthikiririe ciugo hau ni hodi muthenya wa umuthi ndugathikiririe mugambo no uthikiririe kiugo kiria Ngai angienda ukorwo ukigwa muthenya wa umuthi kono uririkane na ngikorwo ni ukoretwo gitwarana hamwe na ithu tukoretwo tukiaria horo wigi guoya na hinya wa guoya thiini wa miturire itu guoya ni uthukagia maundu maingi ni uhotomagia cioneki ciana cia Ngai mubango uria Ngai angikorwo ari naguo ukwigie ukaga gukinyanira tondu no watuikire wa kuigwa guoya na guoya ni utuikaga urathi tondu maundu maria maita maingi uretigira ni makinyanagira ni Ayubu waigire na ni tuonire uguo last week ati undu uria ndetigirite muno niguo wangorire nikio ni turaiga tutigane no horo wa guoya handu ha guoya to use energy o gwitikia Ngai tondu Ngai ni ahikagia maundu maria ehokerwo na maundu maria twamucundiriria nigetha atuike wa gutuhikiria thiini wa muturire Ngai witu ni mwega na ni mutugi na ni ahigagia maundu macio Ngai angirogocwo umuthi ndenda tuyurie kiuria atiriri ona angikorwo ni kugwa ri kana ni guikoroka ri ni kuraihu ko tungigwa ni guturori ungiikoroka nginya ko tondu rimwe ni ukinyaga handu ukona tari kugwa uragwa ukona maundu tari guthuka marathuka no muthi ndira tuthie extreme he mundu wanjirire tene muno ngiambiriria muturire akinjira twagirwo ni ku face muturire wina maundu meri you're hoping for the best but you are also prepared for the worst na nikio muthi tureuria atiriri ino itagwo worst. What is the worst that can happen? Ni undu uriku muru muno ungihanika kana ni undu uriku munene muno ungihanika nigetha tugituike ati ni twahotwo kana maundu maitu ni mathuka reke ngwire gutire kuraihu gutire kuriku tungiikoroka tha cia Ngai no tugi wake itangitukinyira ere ndeciria horo wigie ni kuraihu muno ngigwa tha cia Ngai ciangigukinyira ri ndiciragia horo wa Musa ndikana ni uri weciria horo wa kugwa na Musa no nyende nguririkania ati areretwo ta mwana wa mwari wa Firauni kuria Misiri uya ahetwo training nene muno nari mundu igweta na mundu watikite muno bururi wa Misiri no otoria tukiui ni hakinyira handu na kiuga ni ngui identify kana ndrenda kumenyekana ta muhibirania umwe wa andu aya moi Ngai na akiagira kiene riri no nene wothe wa Misiri na akiuga gwenda kurugama ta muhibirania niguo mandiko matwiraga na ni undu oguo agikinya handu kinya kienda kuragwo na kiura bururi wa Misiri agithie kwa muthuri wetagwo Jethro nari muthinjiri Ngai kuria kundu wetagwo Midiani na ni handu hari haraihu mandiko maratwira ati Musa akiambiriria wira wa kurithia auma hakuhe na giti kia unene kia Firauni aima Paris atuika mundu wa kurithia ndio kono hi no age ku understand urithi in our context no gukira andu marithagia na no anene bururi uyu no reke ngwire ni handu hangi mandiko na matwiraga ati okorwo ni kuri andu manyararitwo muno Misiri ni andu akurithia kono uririkane riria Yusufu anyitaga ithe ugeni na brother ciake bururi wa Misiri amerire murio mwikaga atia ni Firauni mwereini kurithia turithagia ne kumuhe kuria kuraihu muno tondu andu a Israeli andu a Misiri matienda gutukana na andu aria marithagia na gwiciria Musa akirerwo ri ni araga Ngai ni no nyende ujike maundu mothe yakone akihoya Ngai no ndukanareke nduike mundu wa kurithia ni wira uria wahuthitio muno ni wira uria utekirirwo no anyararitwo ndio ni undu uri kuhitwo ngiugo koretwo unyararitwo muno muthenya wa umuthi hau niho hariku haria Musa ikorokire na mandiko matwiraga thino ibuku ria Thama ithatu muri wa mbere na riri Musa ni kurithia arithagia ruru rwa mburi rwa muthoni we Jethro muthinjiri Ngai wa Midiani nake agitongoria ruru rwa mburi mwena uria ungi wa weru kurayama na agikinya Horebu kirema-ini kia Ngai ari kuu akiumirirwo ni muraika wa Jehova ari nithini cia mwaki ikiuma kihinga-ini Musa akiona ati ona gutuika kihinga ni giakanaga ri gitiahiaga thiini wa uhuthu wake
thiini wa haria aikurukite thi muno Ngai akimumirira. Ngai ndetereire Musa ambatambatire, ndetereire maundu ma Musa magagire nigetha mwaririe na nigetha mwonekanire undu uria Musa etigirite muno wa gutuika muriithi na ni kurithia arithagia hihi haraihu na Misiri. Ndangiendire andu aria marirwo nake mamenye ati ni ng'ondu arithagia. Mariko makiuga ati Ngai uria wombire thi na iguru akimumirira. Na niguo ngwenda gukumiriria na guku-encourage muthenya wa umuthi. Ndiũĩ nĩ haha hariku mũno ngĩikũrũka, ndiũĩ nĩ ũroraga mũtũrĩre waku ũkaraigua atĩ ndiĩtĩkagia nĩ niĩ ndĩ haha. He mũndũ ndaragia nake actually last week akanjĩra ndetĩkagia tondũ harĩa mũtũrĩre wake arĩ na ũrĩa maũndũ make mahanaga. Ndĩrenda gũkũũmĩrĩria my brother na my sister, ũngĩkorwo mũtũrĩre waku wĩ harĩa wetigĩrĩte mũno, hau nĩho Ngai egũcemania nawe, hau nĩho kuona riri wa Ngai, hau nĩho kuona kĩhinga gĩgĩakana. Ngai ndambanagĩria na irio kũrĩa tũngĩarĩ, Ngai ambanagĩria na ithuĩ harĩa tũrĩ, na nĩ egũkuonekanĩra. Tha ciake no ũtugi wake nĩ egũgũkinyĩra, na reke ngwĩre mũbango ũrĩa arĩ naguo igũrũ rĩgiĩ mũtũrĩre waku no akaũhingia. Ndũkagĩe na guoya atĩ wahota kũgũa, Ngai ariganĩrwo nĩwe. Gũtirĩ ũngĩgũa, handũ ũngĩgũa, Ngai ariganĩrwo nĩwe. Nĩ ũkaga na agatuĩka wa gũgũteithia. Ngai akũrathime. Reke tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩra na kiugo gĩaku, na watũririkania atĩ gũtirĩ kũriku tũngĩikũrũka wangĩgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Wakorire Musa akĩrĩithia ng'ondu cia mũthoniwe Jethro, no ũkĩcemania nake kĩrĩma-inĩ gĩaku Mwathani. Onokorwo nĩ aikũrũkĩte na agathiĩ kũraihu na gĩtĩ kĩa ũnene kĩa Misiri, Mwathani nĩ wamwonekanire kũrĩa arĩ. My brother na my sister, no njage kũmenya kũrĩa marĩ mũthenya wa ũmũthĩ, harĩa maraigua maikũrũkĩtio nĩ mũtũrĩre, marora maũndũ mao makona ta mariganĩire kana makona ta Ngai amatiganĩirie. Mwathani tuĩka wa kũmonekanĩra ũguo wonekanire Musa, no cenjie rũgano rwao ũrĩa wacenjie rũgano rwa Musa, magĩrwo na kĩhinga gĩgĩakana mũthenya wa ũmũthĩ, no ũtugi waku ũtuĩka wa gũcenjia mĩtũrĩre yao. Nĩtwagũtĩa na nĩtwagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Kuga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa support yaku, rĩngĩ nĩ ũndũ wa comment ciaku, message ciaku, ona gũthikĩrĩria, ona gĩkorwo ndĩramenya mũgambo ũyũ hihi no agũgũkenia ũguo mũno. Ngai akũrathime, agwĩke wega na agũtuge kĩhinga gĩaku gĩgwakana no kĩrĩoka. Ndũgetigĩre, Ngai arĩ mwena waku, na reke ngwĩre gũtirĩ kũndũ kũraihu ũngĩgũa agĩgũkwerera. Kathimũ nĩ Ngai na asante sana. Thengiũ mũno.